Umete kwa mubira thina ndo nduri nuko gukakena kuga na giteo kinene tuhorere oro uguo tuthira mbere na mutaratara ndigetha maundu mothe nimekwagirira ine hau kiega athuri thai jesi thai amombi thayo ni wega muno tuthie na mbere oro uguo tuthira mbere na mutaratara ndigetha maundu mothe magirire thie na mbere Archbishop Athuri thai, Jeshi thai.
agocwo. Amen. Ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ Akristiano. Nĩ twendete Ngai witũ mũno. Marĩtwa makwa ta ngugĩte njĩtagwo Archbishop Daktari David Kiruthi wa Gatimũ, kanitha wa IPCK. Mgeni witũ agĩũka Mheshimiwa Maina Njenga, karibu sana. Karibu sana. Nĩ twakena tondũ wa gũkinya oroguo mwamumagaria wega gĩtĩo kĩu nĩ kĩega ũguo. Na tingĩ ona ũhoro ũcio wa gwathĩkĩra athuri mwĩrwo mũcoke harĩa mwaikara thĩ Ngai aromũrathima aromwĩka maũndũ mega. Amen. Mweke ũrĩa ngũhetwo haha nĩ mũnini mũno na ngwendete njuge niĩ ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ tondũ wa ihoya rĩa nahoywo. Nĩ mũramenya haha tũrĩ gũkũ Rari nĩkuo gwakuire andũ aingĩ mũno hĩndĩ ya mbara ya wĩyathi, na hena mwĩhĩtwa wetirwo ũgĩtuĩka atĩrĩrĩ arĩa marũagĩra wĩyathi nĩo hĩndĩ ĩyo metagwo mau na arĩa nao makĩrĩ mwena wa mũthũngũ na no kũrigwo na no andũ aitũ metagwo ngati atĩ matikagũranĩra ona matigakorwo marĩ hamwe. No rĩrĩ nĩ twariganĩirwo tondũ kwĩ mwĩhĩtwa wa mũndũ angĩhĩta mũrakaru. Kenyatta mũtigaire mũtongoria wa bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa oire wĩyathi atũtongoririe president wa bũrũri ũyũ augire atĩrĩrĩ tũtikũhe itikerĩ tũrekanĩre. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ athuri aitũ agathe atongoria thamaki Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega tondũ nĩ muonete tũke tũruta igongona ritũ rĩa Ũgĩkũyũ o hamwe na kanitha tũnyitanĩte kanitha ciothe tũke tũruta igongona nĩgetha rĩrĩ tũgĩe na horohio nĩgetha rĩu tũikare kĩndũ kĩmwe tũgĩethe thayũ tũiguithanie tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha rĩtwa rĩrĩ rĩarĩho rĩa ngati na mau rĩthire tũiguithanie twendane tũgũranĩre tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe na twendane thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩguo nĩ ũndũ ũcio igongona rĩrutĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ kuma mũthenya wa ira nĩ igongona rĩega. Niĩ na nĩ ngwenda kũmwĩra ũũ ngĩikara thĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 14 mweri wa 13 na 14 thoma hau 14 mweri wa 13 na 14 mĩhari ĩyo yerĩ ekuga atĩa tũthomerwo. Rekei tũthome kiugo kĩa Ngai Johana 14 mweri wa 13 na mweri wa 14 ĩroiga ũũ: naguo ũndũ o wothe mũkahoya na rĩĩtwa rĩakwa nĩngawĩka nĩgetha ithe witũ agocithagio nĩ ũndũ wa mũriũ. Niĩ mwahoya ũndũ o ũrĩkũ na rĩĩtwa rĩakwa nĩngawĩka. Ũcio nĩ Ngai ugĩte ũhoro ũcio, Ngai Mũrungu mwene hinya wothe, atĩ niĩ mwahoya ũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩngawĩka. Bũrũri witũ ithuĩ Agĩkũyũ tĩĩri ũyũ nĩguo warũĩrirwo, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ tĩĩri ũyũ ndũratũrekerea gĩtwagĩrĩire. Tĩĩri witũ nĩ wathahire, andũ aitũ mathikirwo gũkũ arĩa marũire wĩyathi. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte tũthahũre tĩĩri witũ nĩgetha ciana citũ cigunĩke. Ngai augĩte nĩngaramũrathima rũciaro rwa kerĩ rwa gatatũ nginya rwa kana nĩ mũkũrathimwo. Kĩrĩa gĩothe mwana tunywo nĩ mũracokerio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Tũtingĩtũra tũrĩ ahoi, tũtingĩtũra na mathĩna mau. Tĩĩri witũ ũgahũke, tweherio ndirũ, tũkorwo twĩna thayũ, twendane, anake aitũ magĩe na mĩciĩ, magĩe na atumia, airĩtu aitũ no mahike na mathereme
tuthege rũrĩrĩ rwitũ tondũ nĩ gũthira rũrathira. Mahoya marĩa mahoetwo Ngai witũ nĩ aiguĩte uga niĩ mwahoya ũndũ ona ũrĩkũ no ngaũigua na no ngawĩka. Nĩguo Ngai witũ arauga ũguo. Ngai witũ nĩ egũtũteithia tũgĩe na thayũ na twendane ũguo twerwo nĩ Bishop ũrĩa wĩ harĩa mũrata wakwa. Ona ithuĩ twendane, kanitha citũ ciko ciĩ kĩndũ kĩmwe, twendane rũrĩrĩ rwitũ, anake aitũ tũmwende, andũ othe mendane, ciana ciende aciari. Na nĩgetha mahoya maitũ twaigua twahoya Ngai akaigua. Ngai wa mũrathima, ndakena mũno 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 mũno.